Nĩ itũũra-inĩ rĩa Nyĩrĩ nĩkuo tũracemania na mũthuri ũmwe ũrĩa ũrauga atĩ ũrĩmi ndũngĩtĩka rĩtwa mbeca hatarĩ na kũgweta njũkĩ iria arauga mũndũ abataraga o kwamba mĩatũ yake ageterera ũkĩ wake. Mathabu agatwĩkĩra na mũgambo ũyũ. Na njũkĩ ici ingĩhota gwĩkĩra ũkĩ no hote kwĩyonera mbeca ciaku njega mũno tondũ kiro ya ũkĩ nĩ ciringi 1000. Na ũngĩhota kuona kiro ciaku 100 icio nĩ mbeca wona na nĩ thutha wa mĩeri 3. Ũguo mũndũ nĩ atige kuga gũtirĩ wĩra na nĩ atige gwĩtigĩra njũkĩ, njũkĩ ĩhana o ng'ombe iria tũrĩithagia. Ũguo korwo nĩ ũrĩithie njũkĩ mĩatũ 5 ona ndũkende wĩra ũngĩ nĩ ĩkũigaine. Kerĩ akauga atĩ o ta ũrĩa mbembe, matharũ ona waru irĩ kĩmera, ona ici no taguo. Gũthiaga na kĩmera, angĩkorwo kwĩrĩ kĩmera nĩ gũkũhe ũkĩ mũingĩ, no gũtarĩ kĩmera wahota kũruta kiro 100, kiro 50, kiro 20, kiro 100, kiro 1000 no ũrute kũngĩkorwo kũrĩ na mbura, no gũtarĩ mbura hii hapana iko kitu. Haha niho ũkĩ ũratata o gũtata. Wa mbembe ethaga mbegũ, wa iria agatua mahuti, na wa nyama akaingĩra thĩinĩ wa rũru. Hihi wa njũkĩ ekaga atĩa? Na wacuria mahũ ndũrĩ kĩndũ ũkũiga, ona no ũngĩenda kũiga no ũigire maĩ no ndũkahe njũkĩ kĩndũ kĩngĩ. Tondũ itiendaga kũheo kĩndũ kĩngĩ njũkĩ. Mathabu ma naihenya. Harĩ kĩmera kĩa mbura kahinda ka mĩeri 3 mũrĩmi onaga kiro 90 ya ũkĩ o kiro ĩkĩendio ciringi 1000 kuga atĩ mũthia nĩ ciringi 90,000. Ũcio nĩguo cama wa ũkĩ. Ngĩribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a. Sawa sawa.